Arĩ tariki imwe mweri wa kenda, cienderio nyingĩ cia maguta mathogorama kurugamiriire o harĩa mararĩ kuma mweri muthiru. No rĩu endia ya maguta matirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka o tiga kwambatiria mathogora maya kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri kuma ruhonge rwa keri ĩrĩa ĩtĩtĩrithĩtie indo ciothe ihutanĩtie na maguta ciĩkĩrwo igoti rĩa VAT rĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana. KRA ĩrauga ikinya rĩrĩ rĩatĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2013 kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na rĩgĩtĩrĩrio rĩngĩ na mĩaka 2 makĩria mwaka-inĩ wa 2016, na ũguo no nginya igoti rĩrĩ rĩa VAT rĩkinyanĩrio kwambĩrĩria ũmũthĩ tariki 1 mweri wa kenda. Arĩa marĩ biacara-inĩ ya maguta makĩrwo marĩhe igoti rĩrĩ makĩririkanio nĩ makabatara gũcokia riboti ciario kũrĩ KRA kuma tariki 20 mweri turorete. Igoti rĩrĩ rĩgũkinyanĩrio ona thengia wa mbunge ya bũrũri kwendekithia ũndũ ũyũ ũtĩrĩrio kwa mĩaka 2 makĩria, gũkũ atongoria na mũingĩ magĩthiĩ na mbere gũkaĩra thirikari. Uhuru Kenyatta aweke kidole kwa hizo amendments zilizofanywa na bunge, na pia bwana Rotich ni lazima aheshimu bunge, aheshimu mahakama na aheshimu executive. Amwe ya atongoria makiuga ungumania ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ nĩguo ũharũkĩtie bũrũri irima-inĩ rĩrĩ. Daily lives of Kenyans itakuwa more and more difficult. Yani itakuwa ngumu. Kwa sasa ni ngumu. Tukiweka hiyo inakuwa ngumu zaidi. Lakini yote inatokea kwa sababu moja yao ni ufisadi. Gwĩkĩrwo kwa igoti rĩrĩ rĩa maguta nĩ kuga Mũkenya ehotore gũtũngana na kuongereka kwa gharama ya mũtũrĩre. Maisha ni ngumu, ndio inazidi kuwa ngumu zaidi. Mafuta ikiongezeka na labda hii kazi yetu tunafanya nayo hawajaongeza kitu, bado maisha inakuwa ngumu zaidi. Ikahaisha irio ikaongereka bei. Leo turenda mapunguze bei fio ya maguta tondũ maisha nĩ magũkorwo mehevi mũno. Ritũ nĩ gũcoka thĩ na akorwo nĩ ta station he volume ĩrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩirwo nĩ anene twendie. Kumaanisha rĩu maguta mahaica rĩ andũ megũtiga ngari mĩciĩ mekwamua mathiage wĩra mago, rĩu koguo rĩ biacara nĩ gũcoka thĩ. Akorwo tũrendagia 40 rĩ twĩkore tũrendia 20. Sababu inafaa tupandishe fare ni sababu ya the cost of living, yani mafuta iko juu sana, na wakiendelea kuongezea itabidi tuongezee customers zaidi. Sasa tukiongezea zaidi wengine mpaka wanaenda mguu. Kuringana na mathogora meru marĩa mahagĩkĩtwo nĩ ruhonge rwa IRC gũkũ Nairobi, petrol yumaga ciringi 127 na mang'otore 80, dithero ciringi 115 na mang'otore 8, na maguta ma tawa o lita mariumaga ciringi 97 na mang'otore 41. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.